Riu ni twacokereria guku ni kwa Wega TV gitugi kia ruriri turathie na mbere na ndereti thutha wa mohoro maitu ma hwaini tugithie na mbere kwa tukimurika hihi ni mirurungano kana ni miario ya igua na mitaratara iyo kwa ikirumirirwo thutha uyu ni twiko tukionete andu aya makiambiriria gukorwo magicemania tumenye hihi kana miario ni kwa ikiambiriria na maciaro ma miario ino ndiragithie na mbere gukorwo tugikiona ni muthiete na mbere gutuma andu meri tugakiuga ni ngatho cia mwanya muno makiri hihi guthoma imwe ciacio mundu gwitwo Elija Githua Munyugera njira watching kuma kuria kundu gwitagwo Punda Milia Makoyo ni ngatho mundu gwitwo David Cabs alauga classmate nice work nice talk there na ni ngatho cia mwanya muno makiri gwicira ni njamba mwathoma nayo na mundu gwitwo Pastor Paul wa Free Area tusonge na tuhemo muno makiri mundu gwitwo Kuria wa Bui aranjira miario iyo no twage gukorwo na bata nayo muno kwa hinda riri tondu atongoria a Azimio amwe ao mari thirikari-inĩ iyo irahetukire na mathina maingi maronekire thiini wa thirikari iyo marari thiini wa ni gucokia kiuria kiu munene wakwa wa mohoro mundu gwitwo Wangeci Kagure aranjira tuned na gweithia muno makiri ni uracira wega mundu gwitwo John G wa kuria Bagaria Pastor Timothy Gacau Chasirari wa Shamata gatagati ka andu aingi muno makiri magitumete ndomere tuguthie na mbere tugicithomaga o riria irathie na mbere ukorwo igitukinya twambiririe na kiuria kiu tukiingira ikereka ria keri mundu gwitwo Kuria wa Bui arauria atiriri Azimio maratwira tucenjie maundu magathie kuria mirurungano-ini no ati mari thiini wa thirikari iyo irathirire nyambe njuge Azimio ringi mari thirikari-ini no matiari thirikari-ini gwiciria mukenya wothe ni amenya ndauga atia niguo tondu ringi matiari officially thirikari-ini ni twi aria macaguritwo me thirikari-ini niguo wakeri nyambe njoke njuge thirikari ni we mwaka wa thirikari wa financial year wanjagia June to June koguo kana June July koguo ni twi thirikari iria iho iratumira budget iria yathometwo ni aria makoretwo ho kana thirikari ya Jubilee koguo ona tukiugaga Kenya Kwanza matirutete kana matiekete undu ni twagĩrĩirwo kurora budget iria yari ho ni arorete manifesto ya Kenya Kwanza ni arorete maundu maria Kenya Kwanza yathie ndebe-ini ya hindire Wanjiko koguo ni maundu maria tugukorwo tukirora na ndigwiciria hena uma ukiugua oguo bwana kwiroreri kana bwana Kuria uga tondu Azimio ni moe wega thirikari ino ndithi ndathoma budget na ungikorwo ni wathikiriirie mundu gwitwo Ndei no waiguire akiuga makorire ringi deficit ya bilioni 900 uguo cita budgeteirwo tutikiwe uma wacio no budget igithomwo kana auditor ni aritwira no gwiciria maundu maria Azimio iratwira kana ira demand kuma thirikari tigo horo wa koro wa the cost of living kana bei ya muturire ndigwiciria hena maundu mangi marahutiriria economy muno koguo ndigwiciria tigo riu ucio ti oti ni undu munini ucio wa kuguithia muturire kana thogora wa muturire in fact ni undu uria wina bata muno no ni turona kuringana na maundu maria Azimio maroria maroria horo wa server maroria horo wa IEBC Cherera 4 ndigwiciria hau hena handu Wanjiko arateithika muno na maundu mau kwa ihinda riri tondu wa mbere tutire ithurano turathie ithurano ni turikitie twetereire miaka ingi ina koguo maundu maria gwiciria Azimio engirekirira uritu muno ni uhoro wa bei kana thogora wa muturire ungigwa na njira iriku na ungikorwo mena mawoni mau niguo mangithiete thirikari-ini makamera nitui no mwike no nigetha bei ya muturire egwe no riu maundu maria maraambatana na maundu maya marenda gwiciria thogora wa muturire wigitwo hau nigetha kuhenia Wanjiko hena kaundu turenda kumwikira tondu korwo
kiria kina bata kwa ihinda riri ni thogora wa muturire wa Wanjikũ wambe ũgwete ti uhoro wa IBC ti uhoro wa Cherera 4 na ti uhoro wa server. In fact ko no uthikiririe ruling area yeketwo ni Supreme Court ni mahetwo access ya server already andu marerwo hari igoti-inĩ Supreme Court. Koguo ndikuona bata wa kuhingura server yo ongikorwo already ni mahetwo access na makiona kiria kiho. Ongikorwo mena bata muno na kuga githurano kiu ni kiirwo ri gwiciria kiria mangire na uma nakio mangirauga twike manual recount ya kura tuthie tuwe kura iria ongikorwo wina uma ni wiyetwo tungithie tutare kura iria imwe kwa imwe tuone kana ni igukinyanira na ici cia kiumire haria server-inĩ yo marakienda. Riu gwiciria hau maundu ni kwenderauga ni gukuringana tutiramenya kana ona Azimio mena uma na tutiramenya kana Kenya Kwanza ona mena uma. Niguo na niguo ngwenda gukuria tondu ndaigua nake mundu witwa Mathawa Ngare wa Karua akiuga ko wina uma no acidio arega kuhingura ni tugiuka hau no tana kinya hau ha IBC gitukome haha ngarama ya muture to gwiciria hau niho arahutia Wanjikũ na Kimani na Otieno na aria angi muno makaria na njira imwe kwa imwe. Ndathikiriria mundu witwa David Ndei ne ndimuthikagiriirie thiini wa nyumba cia mohoro kuria gwa Twitter ti mundu ukiraga na mundu ukoragwo agikinyira andu na njira ya mwanya muno makiri na gukwa kimero ria thirikari iragithie na mbere ni umwe wa advisor anene muno makiri a thirikari on economic basis na riu ndaigua thirikari twerekeirie kuria Zambia nikuo turirimaga handu ha kurima bururi-ini wa Kenya tukaigua ningi uhoro wa mbembe ni ciroka thiini wa bururi wa Kenya ni kuririkana ni kuri undu urehete thina muno makiria ndathikiriria muno wa thirikari urakorwo kiuga deal iria mareka ni cia government to government gutiri uhoro wa tender no ndathikiriria mwena wa mung'ethaniro mari na ciuria maroria kana hihi no ukorwo hena ungumani urathie na mbere ona ngarameno ya muturire githia na mbere hihi ni ugwiciria policy iria thirikari irageriria Wanjikũ ne kurikana bado hena uhoro wa subsidy ukorwo macieheretie na ukorwo makiuga mari mathairira tigwitikira makorwo magicokeria policy iria maratugereria ithuĩ ta Wanjikũ thirikari magitwira tweterere ne kurikana mambĩrĩirie na gutera maiga Biblia thi ne iguite Azimio makiuga uguo ningi mweri umwe ningi tukaigua ni wiki ningi tukaigua mweri maundu ta macio strategy ino ya thirikari ni gwiciria ni rateithia Wanjikũ na uhoro wa gweterera tugweterera nginya ihinda rigana atia wakiri. Kiuria kiu nyambe ndigicokie na njira ya kuga ati uhoro wa kurima Zambia njuge nikio madio fuatete muno no thirikari ringi ni ithia ikaraniria tondu na nitui na haha he handu hari na irrigation 1 million acres I think or 10 million na he handu Israel yahetwo mugunda koguo kona ringi thirikari na ithiaga ikaraniria na ringi ukaheo mugunda ni tuiguite ta riu thirikari ya Uganda ni hetwo mugunda Naivasha no njuge kwa maoni makwa yo ti njira iria twagwo kugera tondu wa mbere mu Kenya ndarimitwo ni kurima na ndigwiciria migunda iria i Kenya ni turimite yothe tukaremwo na gwiciria ona ungikorwo ni marauga ringi subsidy ni marutire kana ni ari na ndiateithagia Wanjikũ kana ndiateithagia economy gwiciria undu uria thirikari yagirirwo gwika ni kurora murimi murimi wa Kenya niki agite ukageria kurora bataraitha iria arenderio ukamiguithia bei nigetha agithie thoko kana akirehe magetha make thoko tukahota kuona magetha maria ndarendia na bei ya iguru tondu riu ukona ringi ni tura import nginya indo ta matumbi kuma Uganda iria no murimi wa Kenya ni kuremwo remetwo ni kugura irio cia mahiu na araremwo niki tondu thirikari ni remetwo guteithiriria murimi uyu ugakora ringi thirikari policy iria yago gukorwo igithondeka ni policy ya kuhota guteithia murimi wa Kenya akeyaka handu angikorwo ni arahota kwendia iria riu ona angiendia ciringi 35 ena faida no riu uria turona ni ati kwina andu marenda gutake advantage ringi aria animal kana irio cia mahiu magakorwo ni marendia na bei ingi iguru muno
no nao ukona rĩngĩ ti kwenda kwao tondũ onao resources ciao nĩ marenderio na bei igũrũ. Koguo kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũ-facilitate kana gũteithĩrĩria mũrĩmi kana andũ arĩa marathondeka indo ciĩgiĩ ũrĩmi makamateithĩrĩria nĩgetha indo icio ciagwa bei na ithuĩ tũgacoka kuona magetha marĩa tũrareka kana indo iria tũroka kwenderio harĩa thoko nĩ ciagwa bei. Ũguo noguo ngwĩciria thirikari ĩngĩhota gũteithia Mũkenya nĩgetha ũngĩkorwo ta rĩu ũragũra itumbĩ rĩmwe ciringi 15 ũhote kũrĩgũra ciringi 9. Koguo nĩ ũndũ ũgũthiĩ ti ũndũ ũngĩkĩka na mũthenya ũmwe no nĩ ũndũ ngwĩciria ona tũtanahota kũrora ũhoro wa Zambia twambe tũrore gũkũ thĩinĩ tũhote kwĩrora. Nĩguo tũrĩ hau tũrania ũhoro wa igai rĩrĩa magĩkorwo makĩgayania ũhoro wa mbeca cia thirikari na kũririkana nĩ gũkũrĩte tũkũrania ũhoro wa BBI na ihenya tũranie BBI nĩ yahũrirwo nĩ amwe arĩa me thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza na amwe arĩa hihi makĩrĩ mũng'ethanĩro no mũng'ethanĩro tũkĩo nĩo magĩpucaga agenda no kuma kũrĩ mũndũ gũtwara Raila Amolo Odinga. Kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa BBI nĩ kwarĩ na ũhoro wa itĩ na maũndũ macio mothe nĩtuonete makĩhanĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno tondũ ta gĩturwa gĩa Prime Cabinet Secretary tũtieciragia no gĩkorwo gĩgĩkindĩrwo no rĩu kĩho ũhoro wa CS kuongererwo nĩ ũhoro twarĩtie na tũkaria mũno na ndikwenda tũcoke hau no kĩũria gĩakwa nĩ hihi he kĩndũ gĩateithagia Wanjikũ wa kĩrĩma mũno makĩria ũhoro wa one man one vote one shilling nĩ gwĩciria ũũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo gĩkindĩrwo nĩ ndereti ũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa metha ĩno ya mĩario ĩno nĩgetha tũtikanacoke haha rĩngĩ tondũ ndathikĩrĩria mũthuri ta mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kĩũnjũria arakorwo akiuga ĩno nĩ ndereti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrio thĩinĩ wa mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ngwĩciria ũhoro wa one man one shilling ndigwĩciria nĩ ũndũ warĩ mũru tondũ nĩ ũndũ ũrateithia bũrũri kũringana na harĩa ũingĩ wa andũ ũrĩ. Okorwo handũ fulani hena andũ 10,000 hakaheo resources kũringana na ũrĩa haigana na ũgĩcompare kana rĩngĩ ũkĩringithania na handũ hengĩ hena andũ 500. Ũguo ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ mũru no ngwĩciria ningĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno tũtigatukanie maũndũ maingĩhe mũno matũreme tondũ kũringana na kĩũria kĩrĩa kana mateta marĩa Raila ararĩ namo ngwĩciria mau nĩmo maramba kũrorwo na tũngĩtukania maũndũ maya mothe gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũgathira na maũndũ mathiaga makiumagĩra ona ũmũthĩ kwaumĩra ũndũ mwerũ rũciũ nĩ ũkabatara gũthondekwo makĩria. Koguo ngwĩciria twahota gũte time nyingĩ mũno tũkĩrongoreria mĩario ya one man one shilling tũrore ũhoro wa IEBC tũrore ũhoro wa Cherera tũkore mĩaka 5 yathira tũtarĩ tweka ũndũ kana thirikari ona ĩtarĩ yahota kũrora maũndũ marĩa yagĩpromisire Wanjikũ. Koguo ngwĩciria maũndũ maya ningĩ one man one shilling ti ũndũ nĩ ũndũ angĩtwara we mwenyewe ona Mwangi Kĩũnjũria ũcio no agũtware mbunge wĩta motion kana wĩta bill. Koguo ndigwĩciria maũndũ maya mothe no nginya tũmaige handũ hamwe timarĩrĩrio gĩikaro kĩmwe tondũ gĩikaro gĩkĩ kĩagĩrĩirwo korwo kĩoya ihinda inini mũno tondũ rĩu nĩ wonire ta ũmũthĩ mauma Kempinski ũgacoka ũkaigua bũrũri ndũrĩ na mbeca. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ ona ithuĩ tũkĩrora mĩario ĩno yahota kuoya mĩaka 2 twĩna mbeca cia kũhota kuoya kana gũ-facilitate mĩario ĩyo. Koguo ingiuga ngĩkorwo mĩario ĩyo nĩ kwamba gũthiĩ na mbere ĩthiĩ na mbere solve maũndũ mau maigĩtwo hau metha-inĩ maya mangĩ no macovwo o kahora okorwo nĩ one man one shilling mũndũ no atware bill mbunge ũngĩkorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi wa Zambia ũngĩkorwo nĩ ũra oppose no ũthiĩ igoti-inĩ kana no ũtware mawoni harĩa mbunge okorwo nĩ gũgakorwo na ũhoro wa kũ-review motion ta ĩyo. Nĩ hega tũkĩrĩkĩrĩria rĩ na ngwĩciria mathaa maya ngarĩmwe no matengeraga mũno tondũ mwerekeria njĩra twatigio ndagĩka nini no na ihenya rĩ tũranie ũhoro wĩgĩmaine na Mount Kenya tondũ mwerekera wa Mount Kenya nĩ kĩũria kĩnene mũno makĩria na wonete kĩama kĩa Jubilee ngwĩciria nĩkĩo kĩrarehe thĩna mũno makĩria. Tũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni ta arahũrirwo kumbwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee no tũgĩeterere tũkĩigue hihi mwerekera
mwerekera wa igoti na tuigue mwerekera wa kiama uria megukorwo magigitua. No turi hau ri tukona governor wa tene wa kuria kundu gwitagwo Murang'a mundu gwitwo Mwangi wa Iria ndiu ni kuracomokire ni arambite kuhorera ni kuririkana githurano gioka kwa gutabanio akorwo kiuga baba ni mundu gwitwo Raila Amolo Odinga nake ni mtoto riu ni arakiumerire. Mwerekera ni uriku ni kuririkana guku twina mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua ni nyonire nginya muthenya wa muthi governor wa tene wa kuria Laikipia mundu gwitwo Nderitu Muriithi gatagati ka atongoria ingi muno makiria a mwena wa Kirima. Mundu gwitwo president wa Muhuru Kwira mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nake ni kuratuika andu ni marakorwo makimwira atige gukorwo akingirira ndereti ici koretwo ciiko no kuri nao maramwira akindire tondu mareciria mundu gwitwo Raila Amolo Odinga tari we wina mwerekera mwega wa Kirima. Toranie kirima kierekeire ku na hi kirima kia kugayukana thiini wa ndereti ici koretwo ciiko. Gwiciria hau kwa mutongoria uria werigagwo gutiga kana kuhuruka wira gwiciria ona constitution ni yugite mundu thutha wa mieri 6 ni agirirwo gutiga kujihusisha na siasa. Koguo cio ndigwiciria ni undu twagukorwo na tukiaririria muno. Gwiciria yagirirwo guikara ta muthuri ona ruriri ta rurora akarurunga ona bururi torora agaturunga agatuonereria njira tondu riu gwiciria ona mbica yake ni guthuka angithii na mbere na kwijihusisha na siasa. Ucio ungi ni kuga uhoro wa Kirima ndigwiciria kwina njatukano na ndigua Mugikuyu ugaga kwaraniria ndikumenana. Koguo andu ni maranirie na uria turagia na miario mingi tofauti na uguo turathie na mbere na kumenya ng'ani arathinikira ha kana tungiteithikira mwena uriku kana ni mathina mariku turacemania namo twita andu a Kirima. Mundu gwitwo Mwangi wa Iria wa kuria Murang'a gwitu ni Murang'a. Koguo ni ndiraiguire uga bururi wa tukane. Gwiciria miario ingi ni ya giconoko ikiuma kwi mutongoria wa gikiro ta kiu giake. Gwiciria ti miario twagirirwo gukorwo tukiaririria tondu mucii ni ugiaga ciana nyingi no ti kuga ati gutikoragwo na andu matihitanagia no riu kwaria ti kumenana na gwiciria no miario ingi mundu ni akiarirwo ni njiguaga akirwo ni kaunagirwo ithege. Gwiciria miario tayo ndikwenda kwariririo ihinda ta riri kwa muno ihinda riri twina mathina maria turahitukira tondu miario tayo ringi ni kurehe andu ukaigua ringi ni kwagia na ngui na miario ya mabururi ungikorwo ni uthomete history mabururi matiatukanaga uguo na itheru ni gukoragwo na witeki wa thakame. Ndigwiciria ringi miario ya kimiaria ni areciritie maundu ta mau no gwiciria ti miario twagirwo gukorwo ona tukimi-entertain ona hanini. Ritana riega wakiri ndikuria kiuria kingi tondu twahuticia oro wa IEBC nituciaritie muno no tungiahutia no ndu wa mathaa tondu twahutia tugututhura githima tutegukurikia umuthi. Gwiciria turaririe muthenya ungi ni ndere turi miaririria na ngatho cia mwanya muno makiri na gwitikira gukakorana ithuĩ gukuhe second that ukorwo gitiriha ndero goithina mundu gwitwo Luiza Bobo arajira salimia wakili sana watching from Kiambu second that rore kamera ria waririe ruriri acoke utirihe. Mwiroreri nyambe njokie ngatho ni gutuhe kanya kau na gutuhe mathaa maku ni gutwirorera. Njuge ni ndakena ni gukorwo nyithitwo geni guku na maundu maria twakorwo twaririria. Njoke ngeithia andu akuria Mathioya Mioro na andu akuria Kang'ong'i na Kiria-ini na njoke ngeithia arata akwa acio ndirakigua ringi ni marakindindorera na ndikimere ni thengio muno ni support. Ni tuguthie na mbere kwaraniria na ngicokerie wega
TV ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ nĩguo ngwĩhoka rĩu tũraigua twĩ mũciĩ tondũ nĩ tũgĩũkangĩte gũkũ nĩguo na ngwĩhoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgĩgĩcemanagia. Asante sana. Eke nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ tũgũthiĩ na mbere gũtira tũtigĩrĩre atĩ rũrĩrĩ nĩ rwakorwo rũkĩrũgama nĩkĩo mũthenya o wa kana twĩcemanagia haha thĩinĩ wa njũng'ũ cierĩ kana ithatũ ona rĩmwe tũgakorwo tũgĩkĩarania na atongoria tũgakorwo tũkĩmenya mwerekera wa bũrũri witũ wa Kenya. Njĩtĩkĩrie njĩkĩre gaturumo hau tũgacemania thĩinĩ wa thabarĩ ĩngĩ ta ĩno o mũthenya o wa kana no nĩ njũĩ no tũgũkĩona na mbere ĩyo ũgĩe na wikendi ĩkĩihũrĩtwo nĩ mwago. Nĩ njũĩ harĩa makĩrutaga wĩra wabici-inĩ cia thirikari mũthenya wa rũciũ makĩrĩ holiday ndĩmwendithĩrie Idul Fitri ĩrĩ na mwago na mũkorwo mwĩna ihinda rĩega mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Ngetĩka Kamau wa Gĩthĩnji na kĩrĩa gũteithagia mwena wa mbica nĩ mũndũ gwĩtwo Linet Wagacha. Mbere ĩyo nĩ tũkiuma na mwerekeri witũ na njĩra ya ciĩko na nowe tũreheire gĩkombe kĩa maĩ arathimwo mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ng'endo wa Ngumo nake mũtwerekeri-inĩ wa Ngarĩ wa Rũkwaro. Tũkiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na gũtũtereba wega ũrĩa tũthondekeire mbica citũ. Editor witũ nĩ mũndũ gwĩtwo Masenyabra, graphics tũgathondekerwo nĩ Shem Kinyanjui. Ngatho cia mwanya mũno makĩria ũrĩa twendaga kũrĩa gwa Facebook kana kũrĩa kũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Joel wa Digital na tũngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa gũkorwo gĩtunukia captain witũ mũndũ gwĩtwo Fred Chege. Tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai yenda ũkorwo wĩna ihinda rĩega mũno makĩria. Goodbye and good night. Ũrarie mwega.